Riu ri guku kuria thia kiro ni kuriu. Haha. Takiri na kioro na ni mahuti. Haria kiri mahuti hena mo. Kioro ri. No nie ndenjithitie. Na ngigakwo. Ngaka uria ndiaka. Riu ri. Giki giki kiari hau mwena. Riu gikigwira. Gia kigwira ri. Nie thiaga hau. Wekirire tukonia. Tukonia. Ugeraga hata tathio rio. Tathi uthiaga atia? Tathi o cucu tuone. Thiaga uguo. Takuruta. Koguo kioro giaku ki hau uguo. Kioro giakwa ni ki. Mwiroreri wakwa utongu rugama no hau cucu. Mwiroreri wakwa utongu uraigua. Cucu ni atubatara na njira nene muno kinuthia. Agikuru nginya kioro giake arathie mahuti-ini. Iyo ni njira imwe ya kuonania ati ni arabatara uteithio munene na njira nene muno. Tondu ni ona guti andu maraikara maica mayo ona murimu to wakirware. Ona ni ugwati muno tondu riu agithie kahinda ona nyumba yake hari ni tuge ni athi arathie kahinda haha utuku. Ona no ehithirwo ni andu na agerwo ngero. Haha ni harabatara guteithio na njira nene muno. Tugukuhoya ni turaguthaitha na njira ya wendi mwega. Wiro ni tukuruta nigetha tuike gukorwo tukirikiriria na cucu ngoro yake ni gukena. Cucu maundu maku ni mekwagira. Uguo niguo tukwenda ugucoka miji. Niguo ni. Guku thiini no akiona ni mane arabatara uteithio wa witu. Nginya nyumba guku kundu kwina marima ni arabatara guthondekerwo nyumba nigetha maica make